Nega kĩondo kĩa mood ya weekend. Ni ya mashujaa. Rũciũ kĩrĩ mashujaa. Monica kale bangisha njira ngatho rũciũ mũtiroka. Rũciũ nĩ mashujaa. Hatukuji. Na rũciũ nĩ ngathika yore gwetha shujaa waku zawadi. Rũciũ nĩ mũthenya wako ya mashujaa kanyamu. Ni. Good. Rĩu rĩ. Okire mwega. Nĩ mwega mũno ndina kaũru. Nĩ rarĩ Friday. By the way, akira njira no Friday. Ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩ mweri 19. Rũciũ nĩ Friday, nĩ mashujaa day. Koguo twatheca ũmũthĩ, Ngai atũkinyiria mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tugacoka Jumatatu. Ngathĩti ya Daily Nation. Na wewe menye twarikia thigũkũ ya ũmũthĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ Jamhuri. Toma haru no Jamhuri December. Harĩa njoyagira rũtha. Yes. Rĩu rĩ turerwo atirĩrĩ kũrĩa kĩama kĩa UDA rĩ tondũ kĩama kĩa UDA nĩkĩrĩga gũcemania na kĩgaratie gwĩka mĩcemanio nĩkĩrarĩ na mũcemanio wa national delegates nĩkĩrarĩ na mũcemanio wa atumia na rĩu nĩkĩratika kwĩna mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkwo tarĩu na deputy president rĩ na atongoria matiganĩte nĩkũratuĩka kĩama gĩkĩ kĩahota kũgayũkanio nĩ ithurano iria gĩbangĩte gwĩka mũthenya wa December. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ page 6 kĩama kĩa UDA nĩgĩtanĩte mũcemanio gũtua itua rĩa kana nĩ megwĩka ithurano ici kana mambe macitĩrie nĩ magacemania mweri 2 mũcemanio ũrĩa ũgatongorio nĩ party leader nĩwe President William Ruto nĩgetha matue itua rĩa mũico rĩa kana nĩ megũthiĩ na mbere na ithurano ici kana cikwamba gũtĩrio tondũ nĩkĩ tondũ nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa UDA National Women Congress last week na arĩa mahĩtũkirie itua rĩa ithurano cia kĩama cia Beitĩrio na mũcemanio ũcio nĩ wathiĩtwo nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua na gũkĩandĩkithia itĩrio koguo nona hau nĩ hamba hagĩa na mwahũ ũroiga ithurano itĩrio haya nĩ kũrĩ na mwahũ ũroiga Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ akorwo nĩwe ũkang'ethanĩra na Cleophas Malala gũthurwo ta Secretary General wa kĩama kĩa UDA no Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndakĩrĩ aragĩcokia kana nĩ akarũgama kana ndararũgama na nĩ kũroneka Ndindi Nyoro nĩ wathiriti na President William Ruto kana nĩ mũrata wake mũno na nĩ wega kũgweta Malala nĩ araiga atĩrĩrĩ nĩma andũ atumia nĩ maigire gĩthurano gĩcenjio no kũringana nake as it stands now the elections will be held on December 9. Haya President William Ruto kũratuĩka nake handũ haceke ũteti-inĩ wa kĩama ũrĩa rĩrĩ egũtwarithia na mbere maũndũ make ma gĩsiasa political interest ciake thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana kũrĩa agĩkũyũ maikaraga tondũ nĩ makĩmũthurire kwa ũingĩ no ririkane gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ kwĩna deputy president wĩtagwo Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua araiga atĩrĩrĩ niona niĩ ndingĩtĩkĩra kũruta wĩra na andũ mataranyita mbaru koguo angĩenda rĩrĩ angĩenda kĩama-inĩ gĩake andũ arĩa megũkorwo magĩtongoria kĩama kĩa UDA a Mount Kenya rĩ makorwo nĩ loyalist kana andũ maramũnyita mbaru kama wĩra na ndũgiga thigari kũrangĩra na itirakũnyita mbaru arenda akorwo na loyalists and cronies nigetha matua magĩtuo rĩ cronies ciake rĩ ikoragwo hau tondũ aunake arĩ na muoroto wa gũtuĩka president kana tiguo akĩriguo harero with the process with the purpose of taking over when President Ruto's term expires. Rĩu rĩ nake President William Ruto rĩ nĩ egwĩtĩkĩra ũguo Rigathi wa Gachagua arenda Nikerero it's a delicate balance. President Yumanye nĩ arabatara Gachagua nĩ ũndũ wa kura cia Mount Kenya. Haya Gachagua rĩ Deputy President rĩ ena kura cia Mount Kenya. Rĩu now that is to be seen. Ena ciothe atĩ ci mũhuko-inĩ wake. Tondũ korwo ndarĩ nacio rĩ andũ mangĩakĩrĩgire kũhe Ruto nĩ ũndũ wake. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndori ũmũthĩ ũmũthĩ tũtiũĩ tondũ gĩtirĩ gĩthurano kĩrekwo no twĩke ka opinion poll tũri andũ a Mount Kenya mwena wa Gachagua kana mũtirĩ mwena wake hĩndĩ ĩyo tũgĩthurana rĩ andũ a Mount Kenya mathurire President Ruto ewe tondu nĩ amahoyaga kura kana mathuranire nĩ tondu wa Gachagua gĩthuranagwo mũndũ na mũnini wake nĩguo na ikorwo mũnini nĩ mũru no age gũthurwo no moge kũhe mũnene kĩũria kĩrĩa ngũragia nĩ rĩrĩ andũ a Mount Kenya mathurire Ruto kana mamũthurire nĩ ũndũ wa Gachagua number 2 hĩndĩ ĩyo ũguo kwarĩ ũmũthĩ no guo kũrĩ tũthi page 4 haya ũmũthĩ ũkũrĩ nĩguo gũgakorwo good page 4 ni ODM ni kũrĩa kwa Musyoka na Raila gwĩtagwo Azimio kũndũ gũkũ kwĩna wagagu tondũ Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ no ndaugire ũguo ni andũ marecirĩria atĩ nĩ augire
ni aga support Kalonzo 2027. Kenya Bengo emiari area augire tondu ni mekire ha Ivaba team. Augire atia. Sisi tutasimama kidete na Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu, ni Mkristo na ni muungwana na ana upendo. Ugo ni kuga ni amuhitukia. Koja igore ashokiria kiongerera. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Ruto anataka kutugawanya, lakini kati yetu hapa hakuna mtu atasimama. Hapa kuna mtu mmoja atasimama. Mariere umwe wao ni akarugama. Ko ni kuhitukia Kalonzo. Riu irake miari irake iro tari kwendose aendosire Kalonzo Musyoka. Riu kuga ni amwendose. Kurehete thigithigi. Kurehete ngucanio kiama-ini tondu kuri andu maretereire maendoswo. Tondu ni maroragia atiriri ni kiratumire Martha Karua arege kuheo. Raila ararega kwendose Martha Karua ni kira niwe wakire running mate wake this time round. Aya kumura gwita batia igora harorio atiriri. Insiders have told Nation that having served as Mr. Odinga's running mate, she ought to be the direct flag bearer in the ODM. Naigwa Rekia go haja. Haya will not be in the race, assertion that have been dismissed by Musyoka's camp. Aja ni heane ya kira tumire tondu andu maraiga gatirira ikoro Martha Karua ri no rari running mate wa Raila Odinga ri ararega kuheo direct flag niki to ria ringi tuge kwa UDA deputy uginengero direct ni Ruto. Tuthie page 5 kwa atuuri kiuria ni gicokie acha aja uti heane uga iho ni hareta nda kumithoma ti heane uga iho no ndukumitho ti heane tondu no heanirwo ni Martha Karua no he mundu geretie kumicokia ina ndari gora micokia oe atia. Haya page 5 atuuri arenda atia. Atuuri arenda marie na president na makena na president arori atiriri arenda mariririo horo wa uria magicaria njira cia kuhuthahuthia na kugoithia thogora wa muturire. Atuuri arero atiriri atuuri wa githire mwana wa thirikari ri kai urakenegana ni undu wa irio atuuri. Atuuri was faulted for going to bed with the government. Asa atuuri araiga atiriri ndai na thina na thogora wa muturire kuongerereka no ria thogora wa muturire rongerereka ri na wandu makongererwo muhuko ugakorwo atiriri ati mutuo kamagana matatu ri mushara ukongererwo ukahota kuriha riu arari atenja ni kinethe-ini niguo arorio riu na riu na thirikari atuuri ri githi mishara ndikiagirwo uge yongererwo na yongererwo correct atuuri tondu na thirikari ri githi ndwagirwo kuga mutu umeigana na umeigana atuuri na wina mahinya no wathire mwena ucio ri nduge beturu gwena ni kugwa atuuri kama uni goda beruga me page 7 hanini page 7 ni kikiho ndenda urore muthuri ucio wikirite ngueno ya rangi witagwo wa maroon uyu ti ndagitari one ndagitari koko na thijiti andu ingi aiya tondu ni arambire areherio ritwa riake listini ya marigitari aiya thutha kumenyeka thutha tumaratathi twake kuoneka ukajia kama ukajia guthuthurio kahora na akoretwo miaka 16 akionania uria thomeire thukuru cia hinya na agatika ndagitari aria metagwo vascular etagwo riri vascular surgery is a medical specialty in which a surgeon can treat a wide range of heart and blood flow problems. No athondeke mikiha nginya mikiha ya thakame thiini na nginya kumithinja riu ri arige kwa twirangio ri ariga gathomeire makerere no riu mwandiki wa mohoro dana agacoka kaiga ati ni athomire aicoka githia gikakira gitagwo fellow kigo fellow ri kihuthagirwo kuria ruraya Kenya gutire kigo fellow tathoma riri the nation reached out the last column the nation reached out registrar academic affairs of Jaramogi Oginga toriga ni ku athomeire ne ha urathoma bata one nginya kigo nation nirageretie ukinyira university ni uko na gikianjia nation no hitukite reached out to the registrar academic affairs Jaramogi Dr. Walter Akuno, who said that the university before enrolling anyone authenticates their credentials. Haya matana bakuga mundu ni wao kana kumuhe graduation ni matigagira ni maba guthuthuria. So what about him? What about the next paragraph? We don't have a position called a fellow.
We have never had such a person in our institution. Haya, no igo igani fellow. Emero Jaramogi Oginga igatia. Gutire gwa corona. Haya, what else? We have never had such a person in our institution. Gutire twa corona mundu tocio. Haya, ori atiriri. Ori atiriri. Ni aroragire turia ni mwandiki wa mohoro. When Tadhoma when he asked where he was practicing as a doctor. Bado no renyo. He said he was in private practice in several hospitals around Nairobi, but was reluctant to disclose which hospitals he was affiliated to. Why are you asking me these questions? It will be better when I'm with my lawyer tomorrow. I'll file a complaint with the board. It is not right what they have done. The last paragraph Mr. Nyawande was one of the 5 shortlisted candidates for the position of Deputy Director of Medical Services in Busia County. Nage kwa interview mweri 27 mweri wa 11 ni umwe waria ndogo koratika the board says ino ni board ya werega ya marigitari na kama no alikana kwina wakiri unge ningi turonire akiaririrwo mitandao ine na arakinya igotine ati ni ahuthirite maratathi ndari na maratathi maria magiriire agathie kuga na agakora akihota na macira no kwina mathina maingi muno megiĩ horo wa maratathi tuthie ki page 8 ni uhoro wa cambeno ya kuria Mavoko. Muthenya wa ira bunge ya county ya Machakos page 8 nirari na gikaro kia mwanya kwaririria umomori wa manyumba kuria Mavoko niguo na marera thirikari nene ya bururi wa Kenya, the government of the Republic of Kenya irihe andu bia ciao mundu othe uratharirio nyumba are acokerio hathara thirikari icoke muhuko yoe bia cia igoti riria turihaga tuta muingi tondu thirikari utaga mbeca kuri andu irihe mundu othe uramomoreirwo nyumba uguo niguo MCAs a Machakos marahitukirie mundu gwitwo mubunge wa Mavoko Patrick Makau ni umwe wale marahungirwo mahuri muthenya wa ira ni borithi agikuruhanio na wici wa mugunda uyu na kwenderia andu na ne undu ria reganite naguo na akori atiriri ndona ndathekeria rugano rwake rugikwo ni Mwangi wa Maina arori atiriri thirikari ya county tondu ni hitukagia miako eyo ri tondu ni county ya Machakos of course matiarorete authenticity ya migunda eyo na nginya taito icio kuri mwaka wa 2014 ri uria wari governor wa Machakos Alfred Mutua omuthe ni wa minister wa Ogedi na ndikuona ka video kau ni augire ni andikira marwa EACC ino ya korwa na ugumania akimera meke mituke mathuthurie gwika mituke move with speed meke atia mathuthurie wici wa mugunda wa East Africa Portland Cement Company na akiuga atiriri Mutua tondu ka video kau ni ndatumirwo ni mundu akiuga guthuthurio mubunge ucio gwetwo Makau guthuthurio maabitha a ministry ya migunda Nairobi brokers na atongoria angi mathuritwo aria kuringana nake oye ni mareka undu tari mwega mugunda-ini ucio ona ndona ni atariria kiuga atiriri already people have been sold plots and started constructing. My government has not approved subdivision, planning or building permits. Ni turecireria andu ingine gukono makonetwo thirikari yakwa ndehitukitie mugunda ogaywo ndehitukitie mibango ya waki ona kana waki wa nyumba icio gutire mundu muhe marwa no ni maraka. Mr. Nyakundi he mundu retwa Nyakundi member wa Nyamaesh SOVF group ya Makadara igatiriri said they bought each piece of land at 40,000. Kamau oi muda Girifote urajire ndeka cigana kuma Nairobi ndeka thate fai kuma Nairobi Girifote Girifote nigo merirwo marenderio na no ugure njoroge tondu kuraringana no hoti waku gwa kimuhu ndiriga tidongeta kugura no ni wagirie kuyuria atirite ungithigwe runda kia kirendio milioni 10 ndwagirie kumenya ni gukonu kainge tugaga ni kugwira kutikugwira mundu akira na ngoro gwa ni ndagura kamugunda karendio wega karendio raithia berugamia hau tondu ona aini ni ahenie hemwe ni uretwo Kavu Francis Kavu na wa miaka 56 ta Delito Ihura ne wa kuma Lower Eastern muini uyu na ini angi aige muno kuma Ikamba-ini ri ni matunyetwo broti cia magurire keto coke gatheti
Thira mbere na tukagirie tutheke ithuĩ. Turatheka nĩguo hawa ihũra. Ngiri aini acioga kundire maguria broti igere na broti magura ciringi 300. Oru nicio ngongerereka. Nicio ngongerereka to mugundo ũgĩagora ũrĩa kũrakwo na ũrĩa andũ marathi makĩingĩraga ũrĩa kũra develop. Rĩu ona aini me group-inĩ ĩno ya kũiywo mũgũnda kũrĩa konwo mbeca makenderio mũgũnda wa mũingĩ. Mũthenya ũrĩa he gĩcagi gĩtagwo Kinshasa kia Makongolese nikio kirarokeirwo ira nikio kirang'ethanagira na gitinga kiria kirathire gicagi kiu giothe riu kwina andu abetiga nini kwina andu 30 aria metitwo ni DCI mathuthurio macokie ciuria tondu ni marakuruhanio na wici wa shambeno na kwenderia andu mataramenya. Ru ogoiga atongoria marenda atiriri thirikari irehe andu aya mbeca iria irahuthikire binona mbeca iria irahuthikire gwika atia kana marihwo compensation macokerio riri Njoroge mbeca iria ndagurire broti na mbeca iria ndahuthirite gwaka thirikari compensate nona mbeca itureka cia igoti thirikari yowe yuge Kamau ni aramomoreirwo nyumba Mavoko nyumba ya milioni 5 thirikari inengere milioni ciako 5. Okay. Niguo MC ya Machakos marahitukirie. Ndio no gweterera. Page 21. Page 21. Ndona matangatho me how managed college. Ni muthe mena graduation. Ni no kongoweri. Kireta page igere cia matangatho. Mena graduation umuthe. Page 21. Na netoko ikaranga haha. Page 21. Ujetekerie tondu hena ndeto cia Nairobi na hena cia Nyandarua. Ado Nairobi, good morning. Good morning. Governor Johnson Sakaja ni arasainire watho wa the finance bill 2023. Watho wa kigina uria utongoria county ya Nairobi mwaka uyu wa kigina. Aretha ciringi bilioni 20. Kigina mwatho ndugeci ati ni wa kaundu kangi mwiroreri ni wa guthondeka mbeca na arenda bilioni 20. Sikuma kama wici. Gari yothe nini iri pakagwo town ya Nairobi. Gari nini ndirauga saloon iri rihagwo ciringi 300 o muthenya. Tene cirare ciringi 200. Kune CBD ni Nairobi ya gatagati. Gari cicietagwo pickup na vans ciathie zone 1 na netukuga zone ici neko nako. Gari yo iri rihaga ciringi 500 na tene irari haga ciringi 200. Go park lori goko Nairobi tairia cia Karanja wa Ndungu zone 1 lori ikiretie tani 5 lori ikiretie tani 5 zone 1 o muthenya lori yo riri hagiro ciringi 3,000 we yaga parking ya tukarito nini toigana na lori deruru magatuhu ni murigo erehete kana egirite lori iri hagwo 3,000 kuingira Nairobi zone 1 turera ri ino njui ukona turera andu ni mari maturera we turera iri hagwo ciringi 4,000 Jimmy Kirohe ndari turera acha kona momo ndakinyeti urito wa turera ni arataku ni ndangira kara ire ndangirinya gupaki turera guku town ni turera imwe yo aga parking ya ngari ta 10 hari guikara but fair enough no kirinya kire nyingi muthenya umwe nicio mekuriha niguo governor arahitukirie. Okay. Kwina nani digital taxis no taxi rita koragwo Uber-ine nake niciretwo non digital irita itetagio na thimu o mweri non digital taxis irere ha ciringi 3,000 mweri ni hega 3,000 mweri ni njega o muthenya ni igana 3,000 ni njega hari mundu wa taxi yo ya tene. Zone 1 twira niko kukuretwo zone 1 zone 1 ni take Javi Street, yes. Westlands, Upper Hill, Community, Gara, High Ridge, Inda, Gigiri, Kilimani, Yaya Center, Milimani, Hurlingham, Lavington, Karen, Isili, Muthaiga, Nairobi West. Ithio tutire zone 1 goko gwito. Twihotokere Kilimani tetindinekero Kilimani. Ithio tutinekero. Kogo goko twagiro kuriaga 50 hihi. Haya, ni tuthie uhoro wigie riri Njoroge. Zone 2 reke twirwo niko. Parking zone 2 has been reduced from shilingi 200 kinya igana. Zone 2 ni kogo ithio ragwithirio. Zone 1 irongererwo, zone 2 iragwithio. Ogo zone 2 ni riri ni kogo tare zone 1. Street parking at commercial centers and county markets parking
that is not automated. Koguo ti ukona machine cia gweka ati cia kuriha nduririhaga parking woka Nairobi kiumia na public holiday tari rucio ni free na Sunday ni free gutie kurihio parking reke tuthie maundu maya haya on Fridays during prayers for Muslim aithiramu magioka kuhoya mahoya mama Friday parking around mosque in zone 1 will be free same to Saturday but only around the churches now kanitha Saturday aikoro wa kanitha wa SDA Saturday ndongiriha parking haya ungithiko parking gari kundu kwena tunyamu tutagwo tu cabs turatwa tu machine twa tu machine turatwa gwika ati karia ka kuhingagira na ka kuhingurira waingeria gari tu uguo ithaa ria mbere uririhaga ciringi 100 na ciringi 50 o ithaa hau ni hega tondu warire Kamau ni urwathi Nairobi ukenda kuya kindu na nduraikara muno no raiguo kuri hasiringi 300 kona ni wahinyiririo no ikoro waingira hau kuri hasiringi 100 ri ona warikio kaima ugakorwo ni kamucemanio kwa kadai kanini no raiguo governor aretha billion 20 cia gwaka tauni ni tuthie city markets andu aria maruta wira city market iha haria Parklands maririhaga ciringi 13,000 na 750 kugia na stall nene tena mararihaga 12,000 na ciringi 500 mongerwo 1,500 haya kugia na nduka kou uririhaga ciringi 33 yongererwo 3,000 tena mararihaga 30 duka ya thamaki ka handu ngenderia thamaki hanini kanyamu ga thamaki nona tena mtoto tikindu kinene gaka ni kanyamu ka basket ga thamaki ururie thamaki tauni ciringi 300 kwendia mahua guku tauni kwendia mahua guku tauni igukoretwo gute kurihio riu ungioka kwendia mahua makirite urito wake tani emwe uririhaga ciringi cigana 1,500 na ciringi 750 ikone the wa tani emwe koguo guthi tu tauni unyitete kihwa uguo ya Valentines ukore ciringi 750 biro etiguo biro etikedwo giothe haya thoko no ni aria marendia tiwe wagura gutonya thoko kwendia kana niki urendia uriraga ciringi 50 tena for small traders no ria mundu ingira kurariha gukibao tene no ukena twinde twakururia ku thoko taruo ukana usurukana na smoke naki tene rariha kibao ruko ingira thoko iyo thiini yo nigetha wenderia andu aria meku ukuriha 50 na baide wagweta smoke ndari kana nde tondironire ira ngogo yo starehe cia mundu urahurunjirwo smoke ciake na matumbe governor aracukira araherera andu acio governor Sakaja na araiga nimekuriho ciringi 10,000 because it is very unfair anerwa kuhera tiko iganu era andu ake macenjie matige kuthumbura no thigari ciake guhiteria andu akiria akone kunyita mundu ni mundu anyitwo na hadafu na indo icio anyitwo nacio stire na mahitia ni wewe na mahitia na akinyitwero mahitia make ni mariko to kunyita mundu tu na riri Kamau uraigata mundu ucio na ni wewe na gia kuria riu muraita ngairio na nicio ndirona mundu akihura nyeni mateke agacoka kuinuka gwake hwaini akerwo gutire nyeni no wicirio ucio uraitanga matumbe mau gwake ona ndari na ni muhutu shame on them haya no horo wa giko public health clearance fee ni rokire ngiri ke water bowser uko na kiroria ukua mai uririhagira ngiri 10 mundu gwitwo no icire cia mwaka mugima icire cia mwaka mugima yes ona nake mundu wa Hanesaka ta Hanesaka ucio ni muhende wa exhauster na kĩarĩhaga ciringi 10,000 for effluent discharge permit per outlet kuruithia mundurume guku Nairobi kuruithia mundurume thibitari cia Nairobi tene kurakoragwo free riu mundurume guthie kuruithio ni ciringi 2,000 ni uri yani kuruithio tuhuringi wa kihe kiarua guku kiaruira guku Nairobi ri irua rimwe ni ciringi 2,000 yes ici kurio ni county nigicoke kiongerera cia thibitari na cia other facilities ta cia kuhuyuhiria riu macio ni ma muciari no kutonya tu thibitari ya county ati mundu athie kurua reke tuge mundu akurihio ciringi 2,000 kurua yani thibitari yo ikuriha county ciringi 2,000 ni cikuma kwitu ndio wa procedure ya kuruithia kuri wa uragioka kurua kana kwi andu wao thibitari coke riho ciayo
muhiuhiria na kuria aragikara makiria ciao hau mwena-inĩ nĩ kũrĩa Nyandarua kũratuĩka Nyandarua nĩ kũrauma iria rĩtarĩ rĩega kana ti nĩ ndathoma ũru tainted milk kwĩna iria rĩũru rĩna gĩko rĩkĩrĩtie kahinda ga gũikara thoko-inĩ kana shelf-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo chairman wa Kenya Dairy Board Genesio Mugo nĩwe woka na ũhoro ũyũ akĩra arĩmi a Nyandarua metĩkĩre kwendia iria rĩao kũhĩtũkĩra thothaitĩ tondũ kũreka atĩrĩrĩ marekĩra iria ndawa nĩgetha rĩtigathũke. Nĩguo rĩraiga atĩrĩrĩ since some farmers and vendors are adding chemicals to prolong milk shelf life compromising the quality. Kinyia ndeto cio hau nĩ tũkwaria kĩrĩ Nyandarua ndarĩ Nyandarua na andũ Nyandarua nĩ stronghold itũ. Nyandarua kwĩna andũ amwe ruti inyuothe kwĩna andũ amwe kĩ nĩ gũtũma iria rĩrĩ age thoko. Nĩguo some farmers he andũ ndona hatite kwenda tũkinye ho tũtigagĩthũhũre iria rĩrĩ reke tũkinya ndeto icio hau reke tuge atĩrĩrĩ kĩmĩko kĩrĩa kĩrekĩrwo andũ a Nyandarua nĩ arĩmi a Nyandarua ng'ombe kwĩ amwe marathũkia iria reke ndeto icio tũgũtenderi mũno mũrore mũtige ũthũkia iria twaciaria mũno he handũ ndona nĩ he kũrehe rĩrĩ hathara kũrĩ iria nĩ andũ mekũgathĩria iria rĩanyu na ti wega rĩkorwo rĩandĩkĩtwo nĩ rĩa Nyandarua no nginya rĩkorwo iria nĩ riumaga kũrĩa rĩandĩkĩtwo kana nĩ rĩandĩkagwo kũrĩa riumĩte. Rĩu mũkĩrore mũno iria kũratukanĩrĩra thũka mũrore mũno na kuo Naikuru kũratuka mararĩa nyama cia nyamũ bushmeat Naikuru nona haha barabara-inĩ ya Naikuru Nairobi haha ũguo tũkoraga nyamũ ikĩraga nĩ wahona skiritete indo na haha Ndarame ũguo Girigiri ũguo kũratuĩka andũ Naikuru niho mokaga kũhĩta. New study raises the alarm on trade in bushmeat. Naikuru mararĩa nyama cia nyamũ cia mũtitũ maroka kũhĩta barabara-inĩ ya Nairobi Nakuru highway ũgakora ngari ĩrũgamĩte hau mwene gĩthaka akĩhĩta. Tũrĩkĩria nĩgetha tũcoke na ngathĩti ya rĩrĩ ya The Standard no gatwahĩtia aca ti arĩa mũndũ tũhĩtĩirie nĩ tũcoke page 1 tuone mbica ya president witũ Mena Jinping president wa gatano wa bũrũri wa Kenya Jinping William Ruto marĩ na Xi Jinping kũrĩa bũrũri-inĩ wa Beijing kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ wacio atongoria na ũyũ wa China acenjetie gwake nĩ ahotete kũruta makĩria ma andũ milioni 500 ũkĩa-inĩ mũru nĩguo over 500 million Chinese nĩ maumĩte thĩna-inĩ ithe ndwakĩona rĩu hau nĩ agũgĩũka na indo kabisa nĩagũka na indo haha hena ũhoro barabara nĩtũgwakĩrwo na mangĩ maingĩ sawa asante thank you God cokereri neno ĩngĩ good tucokereri na ngathĩti ya The Standard no he handũ kũnjĩrĩte atĩ he ngathĩti ya Business Daily ĩratwĩra atĩ Kenya mateagaga mahinda mao hatarĩ na maũndũ matarĩ ma batai ĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ harĩ mũthenya mũthenya ũkoragwo na mathaa 24 reke tuonie o hanini wakamĩra tũthite The Standard harĩ mathaa macio 24 mathaa 16 a Kenya arĩa aingĩ we na ni hihi tũtarĩ ho mahũthĩra mathaa 16 gwĩka maũndũ unproductive na atumia nĩ waingĩ sorry nĩ atumia ndekerai arũme nĩo mahũthĩra no nĩ atumia yes it's women arũme rĩ tuhũthĩraga mathaa income generating activities ndagĩka 352 mo nĩ mathaa 5 ũguo atumia mahũthĩra ndagĩka 200 gwĩka ũndũ wĩna ũguni mathaa ndagĩka icio ciothe nĩ o ũguo non productive nĩkĩo tũtarona mawĩra nĩkĩo economy ĩno ĩra struggle tondũ tũreka maũndũ unproductive nĩkĩo twĩna andũ aingĩ mũno jobless low paying jobs nĩkĩo economy ĩno ĩhana ũguo ĩhana tondũ mathaa maingĩ a Kenya makorwo makĩhũthĩra na mehemehe matindaga kwa social media mũceneneko ndeto itarĩ na ũguni Kamau aroigire arekire Njoroge hana atariĩ maũndũ matarateithia economy ya bũrũri maũndũ mataratũma itũra rĩkũre maũndũ matarateithia rũrĩrĩ
nä mwandu ngä makorwo magä mathaa maingä 16 hours daily doing unproductive things. No tare koguo ri hari mathaa manana maria aruta wira ri matano tu no mwaruta wira productive mama mangä atindaga uguo kurereteka acoka mangä 16 agaikara uguo atari undu areka tucoke tugage atä gå tirä mawĩra ũngĩthiĩ bũrũri wa Japan akondirahĩtia na mabũrũri maiguaga South Korea harĩ mathaa 24 mũndũ ũcio akũragĩra wĩra hakuhĩ mathaa 15 gũkũ gwitũ mathaa 16 kwa mũthenya tũkorwo tũrekondo tarĩ na umithio gũtinda tũgĩota mwaki riko na kũhĩhia waru ucoke uge 16 hours utari ungiuria mundu atinda ugikatia kana he kindu thukumire na mathaa 16 hatire ucoke mundu ucio uge ni muhutu uge gutire mawira auge economy nyumeirwo no hindu atinda riko akehia mbembe kunyitanite na kunyua cai kama mundu arakwira atiriri arakwandikira social media ndari na mutu na social media tifuri ihuthagira bundles one niki gia bata ni bundles kana ni mutu so ni turahuthira mathaa maingi muno na maundu matari na bata ungithi mabũrũri maria maya no na mabũrũri ma mũigua matongu me mbeca andu membia wega ni wira andu marutaga ona kuri America njiragwo ni andu ta Aroba makanjira ati kuma mundu ndona nginya kaida ga kuhuruka ati igua ati ni muikaraga thi mwari story ni wira matukuraga na heho nyingi kana rugari muingi ni kunoga manogaga guku gwitu ri mundu atinde thimu ndumira bugaga atiriri ndumira meri jikia meri na hindi we riko hindi we bara mungetho mane turahuthira ni turaitanga manawa mathaa maingi mathaa mangi kwondo tutware gatheti ya The Standard Njoroge no ni gutika gatire kamau uturo waku athandi ukotoro biko ikara miaka naite thate yothe ni toro mathaa maria ko mama agicokaniririo ni athandi hero batwina gakuria kanitha wa PCA by the am a member of PCA church ndoga kometoro arahuka narua wakoma ni ugukorererwo ni muthi wa ndiro ndi gukuhenia ngogwetha ningaũthakira ngogoyo warahuka ndugakome ni ugukorererwo udireire story no The Standard korati katrere twakimiaria ni kiri ndo twamiaria riri twamiaria ngatheti-ini ya Daily Nation uhoro wigie uria kwina mwatuka munene muno gatagati kana kiama-ini kia UDA ni tondu o mundu aragucia na mwena wake mwena wa deputy he andu aria urendekithia na mwena wa Ruto he andu aria urendekithia no nake Cleophas Malala Secretary General Raiga ugigakora kiama gitari na njatukano kana gitari na andu maragucania mwena na mwena uyu kiutige party kau kana kiama Cleophas Malala is accused by page 2 is accused by Kimilili MP Didimas Barasa of being an ODM mole in UDA. Cleophas Malala uyu muonaga ri ni mole ya ODM kiama-ini kia UDA no aigo guo ni Didimas Barasa uria ikiraga akubia karia ndakona karia gatune arauga Malala ti wa UDA ne wa ODM na no mole na gikuo niki tatwire mole na gikuo mole ni huko ndirathi ni ndirathi koguo ri akoragwo holdete brief ya ODM kiama-ini kia UDA no thia kuga mareka ona senator gwitwo Boni Karware arakiuga Malala agirirwo ingatwo ndagirwo gũkorwo mũtongoria wa kĩama kĩa UDA thenga nĩ ciũmbũrane kũratuĩka Malala rĩ Malala is rocking the boat from within yes wa mbere Malala arenda gĩthurano gĩkwo mweri kenda wa December atumia hindi maracamanitie na macamanitie kiumia githiru maigire marenda githurano kiambe gitirio riu president acoka kuma China ri ni gucamania na atongoria matiganite nigetha maheane the final say kana githurano ni giko kana ni gigutirio kuratuka ungithi wabici cia kiama giki kia UDA ukoraga andu mekwaria rũthiomi rwa secretary ni waingi ni danyita ni secretary no twarithagia maundu ma kiama na mbere day to day na tene ari secretary wa UDA ali Veronica Maina yes the nominated senator okay with the Malala riu andu ngi maragia rũthiomi rwa Malala
Kwa wafici iyo haya ni orugari aiko turero ha ni mundu muge muno na mandu ma siasa wetagwo Professor Gitile na Ituli ni mwarimu ati nona ando ya nene kia maine gutire urutagwo na gutire wekiragwo ageko bosses matirenda aiko the party boss darenda na the party boss na deputy boss no ugo makoragwo mari the president na deputy the party boss party boss is the party leader party leader no party boss now Malala seems to have the ears of the party boss okay yes haya no arauga atiriri a party without conflict is not a party herugano ndona rahutia ndarigo kurathiete atia taruga mapage 3 hanini okurugama no gukutirio hanini muthiru mwe gweka oguo mari bosom friends na muiritu muiritu ciakege da akiohanda muiritu tonete gaira kuhurwo ni baba wao na acereke ni aria karire akitikira ritwa riake akuwe murigo akwena niwe mwene murigo uriku niwe mwene ndeo riu thina wokire haha niguo ritwa riria ndiko birth certificate ine mwana aciarwo ri njwire nire yake mira ukimenya kaithe ni koke ni Caucasian ithe ni chari ini magithita igoti-ini bakienda ritwa ria muthuri uria kiatia ria herio hau kairi keheragio uguo yani na kweheria ni karugano aya ndanyita ugiteithia murata ukamba kurora imwe na gicoka akorwo kiria mwana ni muhindi riu no cio macari no ndungeta kuruga njire ni atie keria no na njire ri njire ni ya muchinku ni ndengikiriga kana koimire one kahana oria kahana mucaina jabere ruaga kiria ya China etagwo chetiri kana Bruce Lee one tothi page 12 Kiambu ni mutongoretio wega ni wa Matangi page 12 niki kwathie Kiambu page 12 kwanyu Kiambu county governor Kimani wa Matangi ni arahotire kugucia grant ni bia grant ni beca istare na mathire istare na riri istare atin tukariha mukunengerwo ciringi bilioni 1 na milioni 600 kio kia wa Matangi kuma gwe fegi ya the etagwo World Bank beca icio ni gicunje kia 7.8 billion iria cirutetwo ni World Bank guteithiriria gukuria matauni goko bururi-ini niguo no igwa hari 7.8 billion Kiambu yana 1.6 billion ucio ni ra governor wa Matangi beca icio ni ciake wa githiji ni cia guka kugaciria barabara thini wa methufari guthondeka mitaro ya gukua giko gwikira matawa mabara na mai ko Kiambu's money will be shared among tuire siko kuheo Kiambu town kuheo Limuru Thika Juja Karuri Kikuyu na Ruiru reke tuthio kundu gukuheneo cigana Juja tondu ni hindi rathondekirwo ro riu ni hindi ratikire muthufari ri na ni yo nene muno andu aingiri ikuhe ciringi milioni 157 Ruiru ni yo nene fiu ni raheiria nyingi milioni cigana 494 Kikuyu kuheo 326 Thika ikuheo 253 Karuri 195 Kiambu Kiambu na nikuo headquarter ya heo 149 Limuru kuheo 181 cirathia atiriri Njoroge na wingi wa andu iyo niyo policy ya World Bank tondu ngithoma ukiandara ni ukora atiriri only one new municipality per county with the biggest population receiving financing Anita only one new municipality per county with the biggest population received financing. Riu he town istekwe na beca cigoka kimera gia keri tondu beca igioka ri county icio rutongorera wari kuo mbere ndwetikirite gucitua muthufari na ni ta Githunguri Kabete Rari Juja ni raheirwo Gatundu na Githurai riu icio ikaheo itena ria keri tondu ri ni ria mbere he ria keri riroka anyita ucio kemenya World Bank ireka uguo thini wa mithufari mirongo kenda na mugwanja out of 47 counties
Nĩ cigaikio COOPS 2. Tondũ nĩ koragwo mũbango wetagwo COOPS, wetagwo Kenya Urban Support Program. Good, nice. Haya, hena rĩrĩ Kamau. Kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu kaunti ya Kiambu nĩ wĩra-inĩ wa gũcaria andũ arĩa mekũrũgamĩrĩra mĩthubarĩ ĩno nĩgetha mbeca ici mahote kuga cigũthondeka gabara karĩkũ na igũthondeka ha. Andũ arĩa megũkorwo municipal managers and board members nĩ hĩndĩ maroywo nĩgetha rĩu ciringi ĩgĩũka rĩ ĩrĩa rutai wĩra. Rĩu ha mũndũ tarĩ wĩra no athiĩ kwa governor kana athiĩ kwa board ya county service board ya wandĩkani ũrie wĩra wa kũrũgamĩrĩra board ĩrĩkũ. Ĩyo tondũ governor tiwe wandĩkanaga. Tondũ tarĩu ũngĩkĩra mathabu rĩ ũngĩthiĩ Rũirũ rĩ ũngĩkĩra board ya rĩu nĩ ũkũhota kuga gabara ka wataalamu kana o harĩa karĩ rĩu nĩ ũkũhota kuga nĩ mũkũhota kũlombe geko atĩa kaheo priority cigĩũka rĩ gakwo. Tarĩu we no wĩkĩrwo board ya Gĩthũngũri. No Gĩthũngũri tarĩ ndĩraheo rĩu ĩgoka COOPS 2. Rĩu nĩ gwĩbanga andũ mebangaga tene. Mwĩbangaga tene nĩgetha mwaka nĩ mũracira cioka rĩ nĩkũ. Ũyũ wĩtagwo ũtongoria mwega. Fantastic. Ũyũ nĩ ũtongoria mwega kana tiguo. Hau ũcirĩte biũ. Good. No nĩ ngũkiuga nĩ ũraigua ndĩ mũtume nĩ andũ a harĩa Ngemwa nĩ ngũkwĩrĩte. Ũhoro wa bara ĩ. Gabara gaku maharĩa mũnanda-inĩ ha nyina wa Kĩnyũngũ. Ũkĩogerete ũguo ha nyina wa Mũroki wĩtũke ũguo thiĩte ihenya nginya harĩa kwa mbarĩ ya Kĩmunya ũikũrũke ũguo nginya harĩa kanitha-inĩ wa PCA. Ona ndarigwo andũ a PCA marethiaga kanitha atĩa. Tondũ gabara kau ũrona nĩ kwanjia kura. Gabarabara gaku maharĩa Ngemwa kare ka Ngemwa kanitha-inĩ na Ngemwa primary kwambata ũguo nĩ koru piũ na kama ũigua gĩkwĩra nĩ koru piũ. Njoroge nĩ tũrakũigua ũrĩa ũroiga ũhoro ũcio tũroigua mũno no ndikana ke within parameters cia municipality. Gĩthũngũri ndĩraheo koguo MCA wa area kana governor kana ũrĩa andũ aku matirenda kũmenya kana gĩoko nĩ governor kana gĩoko nĩ MP nĩ gathani wa Mũcomba. Tareke tũtherie hau woiga kana harerwo Gĩthũngũri ndĩ kũheo. Kũheo taraheo. Hena maũndũ ta matatũ ũguo. Number 1 ũmenya matangi nĩ ndĩ arokire aracitua mĩthubarĩ. Grant already a processing. Number 2 hena ikereka rĩa kerĩ rĩu tuona COOPS 2 ũguo cio igoka COOPS 2. Number 3 kũringana na mũtaratara wa World Bank kwanjio na kũrĩa kwĩna ũingĩ mũno wa andũ. Koguo ũhoro ũcio ndũgakĩrehwo ũteti ũtarĩ na kĩene. Of course ũhoro ũcio nĩ mwega reke ngwĩre atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ kũratuĩka kwenda mararĩ na mũhu atĩ nĩ ikũra atĩ nĩ ikwaga atĩ Kiambu nĩ gũte mbeca nyingĩ cia World Bank. No na ciekuo bia ciekuo nĩ siasa duni. Tũrĩkie na page 24. Page 24. US President Joe Biden nĩ arathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel na arauga atĩrĩrĩ he thibitarĩ ĩragũthirwo na bomu. Thibitarĩ ĩretwo Al Ahli na kũratuĩka andũ makĩrwo 300 marakua. Hamas marajia kuwa na Israeli no ũthuthuria ũronania ti Israeli ĩragũthire nĩ Hamas momenyewe maregũthĩire kwao maroragire andũ ao. Na ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrirwo mũkonde nĩ President wa America Joe Biden. Ti Israeli ĩragũthire thibitarĩ nĩ Hamas maroragire andũ ao. Makoraga ndo nĩgetha Israeli ĩthita ĩrwo nĩo. Nĩgetha no na ũtikwenda marendaga nĩ kĩrĩa nĩ kwetithania. Menda gũtũma kũrĩa nyamũ icio ciao kũndũ kũngĩ. Nĩ ũrĩa ũngĩigua mũici nje ũgĩthiĩ kũgũthogotha mwana waku. Kai. Ũtambĩte kũrora wega mũici hana atĩa. Ũkaikia mũgue kumbe nĩ mwana waku wĩnja. Ũgaikia rũhiũ nduma-inĩ kumbe nĩ mwana waku. Wacoka kwanjia kuga nĩ ng'ania wa mũgũtha. Ũguo nĩguo Hamas nĩ Biden woiga. Nĩguo no mabũrũri marĩa mothe manyitaga mbaru Palestine maraiga atĩ nĩ maheni. Haya. Kama ndio tuthi page 25. Page 25 na bũrũri wa India rĩ. Nĩyo ndĩrakora Supreme Court ya India. Yes. Irekire ũndũ ũterĩgĩte kuonwo nĩ mabũrũri marĩa manene. Ira andũ nona mũtumia mũndũ ũrona handũ angĩmenyeka nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ndĩ andũ matimenyekaga. Na anyita ndũngĩmenyeka nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia maracamanĩtie nja wa igoti rĩa Supreme rĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Metirire gũtuo igoti kana bũrũri wa India kũregerera igoti rĩa Supreme rĩ gwĩtĩkĩria andũ ahũra ũmwe mahikanagie. Nĩ maragiririe hapana. India's Supreme Court has declined to legalize same-sex unions, dashing the hopes of millions of LGBTQ. Gũtirĩ hũra ũmwe ũkoinia gũtũkuo hĩndĩ.
Bũrũri wa hindi nĩ ũraregire igoti rĩa Supreme Court ya bũrũri wa India ĩraigire andũ a hũra ũmwe matirĩtĩkagĩrio gũtirĩ kĩhiko na by the India nĩ kũmũka mabũrũri kũrĩa madakorwo intolerant nĩ kana tũthire kigo intolerant matakiragĩrĩria ũngĩmenyeka hĩguo nginya nĩ ũhũragwo iboko kũu nginya mũirĩtu angĩhika akorwo tigathirange nĩ agĩragwo ndona njigua arume nĩo marĩhagĩrwo kĩrĩa ũgũtahũrwo haro mũno mwana kĩ angĩkora mũirĩtu tigathirange rĩu gũtirĩ hũra ũmwe India igoti rĩo rĩraigire atĩrĩrĩ rĩtigwĩtĩkĩria ihiko cia Kamau na Njoroge kũrĩa hikagio Kamau na Mase kũrĩkagwo kĩhiko gĩa Kamau na Mase Mase nĩ my sister Kamau na Nyambura Njoroge na Gathoni Mase nao Mase na Kata ageithia nĩ nyinage cinera kena tondũ gabara kau nake nĩ akagerete agĩthiĩ hau ngemwa na akanjĩra gabara kau nĩ gekwenda karorwo haya haya ndona mũndũ imwe nĩ mũndũ ba kũmeka atĩ haya nderongwĩra atĩ wĩ mũnyiti ogani kũrĩa Mwea kũrĩa Jamii Executive Gardens wĩ mũnyiti ogani nĩ kiumia nĩguo kwĩna ngogo ya mashujaa asante nĩ kũnyitwo ogani reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ wambe twenderie ng'ũndũ njoke nĩ ithaa rĩa thaigĩrĩ tũgũthomithia andũ ũhoro wa kũrora itabatia weight na belly fat nĩ maguta marĩa makoragwo haha rwambo-inĩ na maguta mau nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno harĩ mwĩrĩ tũkorwo tũgĩtarĩrio nginya ũrĩa mũndũ angĩeherana namo no ngĩmorĩra nĩguo thengio no ngandahĩtia ndingiuga ikanaca we haku nĩ ngũhĩtĩirie niĩ hakuĩ sawa niĩ hakwa ndũhĩtĩirie angĩkorwo mũndũ ndahĩtĩria ndekere gatarĩ hinya kanyuaga munju na gakanyotoka na nĩ ndĩrerongwĩre atĩrĩ Kamau niĩ ngĩhumbaga mũndũ ihũa rĩrĩa muoyo na hĩndĩ ĩrĩa rĩramũteithia you are very smart really ndero nĩ andũ aingĩ mũno manjĩra ta Dr. Kamau Dr. Morris Wacheke Dr. Kamau Alanet na hello sir hello sir kwaja hello sir aranjũria atĩrĩrĩ kaĩ waima haha he handũ ũrathiĩ tahũra mbica na apple tahũra na apple ona nyonekana ũguo marauga nĩguo umenya mũtheri tũrona mũthĩ tarĩ Friday ndũgĩsmile uga ngwacĩ na nĩ hoka kĩndũ egg thank you have a nice day